Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩtũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yetike mwozizi wake ingegithio Roma. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makĩria, mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa magegania nĩ amu nĩtũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩtwarega ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩtwamarega na twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ Shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩtwathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩtwathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩtwanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi, ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta ya Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Madani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria
na mumenye tondu ti muru adamwa igaria ciĩranĩro. Saitani arotwo gucuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Arogocwo ukiri mwega rucini ruru ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ gũthurwo na kwamũrwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya mũrũ wa Ngai ũyũ nĩwe ũthurĩte na agagũthura. Tũthurĩtwo nĩ Ngai ũmwe, Ngai witũ agatwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngahoya Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũgitĩra, Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũmenyerera, na Ngai etĩkĩre gũtũnyita guoko arĩ we, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane na ũtugi wa Ngai wonekane. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ egũcenjia ona kana agarũrũke. Wĩ karibu sana wĩ hau ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, na ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarahũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndetĩkia wĩ Ngai, na ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha,
ritwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa magariũranaga na wĩra waku, gariũrana nao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa magariũranaga na ndungata ciaku, gariũrana nao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra kũrĩ arĩa marutaga magongona ma ndaimono, ũgatũhotanĩra, ũgatũrũĩrĩra na hinya waku ũkonekana. Ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũngitĩra na kũndeithia na kũmenyerera. Ũndongoria rĩwe nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwĩhokeku, na ithuĩ tũkorwo tũrĩhokeku tondũ tũrĩte wĩ mwĩhokeku. Tũrĩte wĩ mũthingu, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai mũiguatha, Ngai mũtugi, Ngai mũheani, Ngai mũmenyereri andũ ake. Ndagũthaitha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩo tũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri na muthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo
ũcio rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuo, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake na tũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ wake. Reke tũkorwo twĩ hamwe, tũkindĩrie hamwe, tũkũranĩre hamwe, tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 44 thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩguo Ngai witũ nĩ agũtũteithia mũno na nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twaneana kiugo gĩkĩ moko-inĩ maku, nĩ twahoya ũtaũku waku, nĩ twahoya ũũgĩ waku, nĩ twahoya ũmenyo waku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 44 nĩguo tũrenda gũkũmenyithia rũcinĩ rũrũ, tũhũthĩrie nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite na tũmenye mũno. Ĩtĩkĩra Roho wa Ngai gũtũruta na gũtũthomithia, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo na moko ma Ngai, no mĩĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩtwo nĩ mawathe matiganĩte. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, no kũhũthĩra ũkũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra ndungata ciaku, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ũhũthĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngitĩra Mwathani na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maandĩko ma Ngai matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 44
na nĩ tũthiĩte wega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ Ayahudi othe arĩa matũire bũrũri wa Misiri, o acio matũire Migidoli na Tahapanihesi na Nofu, ona bũrũri wa Pathirosi. Akĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nĩmwĩoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu, ona matũũra mothe ma Juda. Na rĩrĩ, ũmũthĩ nĩmatigĩtwo oro ũguo, magakira ihooru, na gũtirĩ mũndũ ũtũũraga kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa andũ akuo mekaga wa gũthirĩkia nĩguo ndakare, nĩ ũndũ nĩ mathiaga gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba magacitungatĩra, o iria matatũire moĩ o ene kana inyui, ona kana maithe manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, nĩndatũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, tarĩ kũroka ndarokaga gũkĩra rũcinĩ tene, ndĩcirekie ngiuga atĩrĩ, hĩ, tigai gwĩka ũndũ ũyũ wĩ thaahu, o ũyũ thũrĩte mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ririkane ũndũ no twaũthomete thĩinĩ wa Jeremia, na harĩ ũguo tũkĩambĩrĩria kuma Jeremia 6:7 ũguo, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Atĩ no matigana kũigua ona kana gũtega matũ, nĩguo magarũrũke matige waganu wao, na matige gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba. Ũhoro wa gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba nĩ tũrabatara kwarahũka mũno, nĩ tũrabatara kwĩmenya mũno. Ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa me thaahu, marĩa mararakaria Ngai, nĩ tũbatiĩ gũtigana namo, nĩ batiĩ gũtigana namo, nĩ ũbatiĩ gũtigana namo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩ thaahu marehagwo nĩ meciria, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ thaahu marehagwo nĩ ngoro ĩno, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ thaahu marehagwo nĩ kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, na waganu o wothe nĩ ũrarakaria Jehova Ngai, waganu o wothe ndũrakenia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na nĩ tũthomete ũhoro wa Maathani 10, na he rĩathani rĩmwe tũkwĩciria ũhoro warĩo mũno na njĩra nditũ, na nĩ tũthiĩte ũguo tũkaingĩra rĩu twĩ level-inĩ ĩrĩa Ngai atũkinyĩtie ya ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Andũ aingĩ tũrakĩraga tũgeciria atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ no ruo rũngĩkorwo na thĩna thĩinĩ wa ũtungata-inĩ, no nĩ tũthiĩte tũgakora nginya na meciria, nginya na ngoro citũ, nginya na maniũrũ, tũgakora to rũrĩmĩ tu tũgakora to rũrĩmĩ tu, ariũ na ithe witũ, tũgakora ciĩga citũ ciothe he wĩra ũrĩa igaĩirwo no itiragocithia Ngai. Ũguo mwĩrĩ ũyũ ndũngĩtuĩka complete gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ndũngĩkorwo wagĩrĩire na ndũngĩkorwo ũkinyanĩrĩtie ithimi gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũigue mũgambo wa Ngai na tũtege matũ. Gũtega matũ rĩ nĩ gũthikĩrĩria. Gũtega matũ rĩ nĩ gũthikĩrĩria.
na nĩ tũgũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ tũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No twaga gũtega matũ, tũtiigua mũgambo wa Mwathani, tũtingĩigua mũgambo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ athũire waganu, na Ngai nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra mũno. Ngai nĩ atũrekagĩria ndungata tarĩ kũroka okagĩra rũcinĩ tene. We hihi no wĩtĩkĩre kũrekio wĩ ndungata? We hihi no wĩtĩkĩre kũrekio wĩ mũrekio wa Kristo? We hihi no wĩtĩkĩre kũhũthĩrwo? No wĩtĩkĩre kũhũthĩrwo? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtega matũ maku harĩ Mwathani? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtega ngoro yaku harĩ Mwathani? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtega mwĩrĩ ũyũ waku ũhana ta hekarũ ya Ngai harĩ Mwathani? Nĩ ũgwĩtĩkĩra? Rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV rĩ, ũreciria atĩa? Matũ maku maroretie kũ? Matũ maku ũmaroretie gũthikĩrĩria maũndũ ma gũthira? Itanjĩra atĩrĩrĩ, matũ maku mategete kũrĩ andũ kana mategete kũrĩ Mwathani? Matũ maku mategete kũrĩ kĩrĩndĩ kana mategete kũrĩ Mwathani? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtega matũ macio maku harĩ ũthamaki ũrĩa ũgũthurĩte na ũgakwamũra, na ũrĩa ũranĩrĩire ũroiga nĩ ũkũmenyete na marĩtwa maku, atĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ? Kiugo kiu na kĩarara kĩneneheire mũno, na rĩu ndĩragĩciria ngamaka. Nĩ ngũĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ. Matũ maku ũramategereria andũ nĩgetha ndũkarakarie andũ? Matũ maku ũramategereria kũrĩ andũ nĩgetha ndũkarakarie kĩrĩndĩ? Ta mategere Mwathani ũyũ. Nĩ ihinda rĩaku ũmenye atĩ Ngai nĩ abatairio nĩwe wĩ wothe. Nĩ ihinda ũbatairio ũmenye atĩ Ngai nĩ abatairio nĩwe wĩ wothe, na Ngai ena bata na mũtũrĩre waku. Ngai ena bata nawe, na nĩ abatarĩte matũ maku ũtige kũigua mĩgambo ya thĩ. Na he rwĩmbo ita-understandaga hanini na nĩ ngũrũikarĩra thĩ, atĩ nĩ ndĩraigua mĩgambo yarĩa mathire tene na ndingi ciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiendaga kũ-discourage mũndũ tondũ ndiũĩ mũndũ arĩ na revelation ĩrĩkũ ũini-inĩ. Ndũngĩmenya mũndũ arĩ na revelation ĩrĩkũ na ũguũrio ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tũiguĩte mũgambo waku ithuĩ. Ngai matũ maitũ nĩ tũmendithĩtie gũkũigua na gũthikĩrĩria. Ũguo nĩ tũgũtigana na njĩra cia cocoro, nĩ tũgũtigana na njĩra cia mĩkĩra, nĩ tũgũtigana na njĩra icio. Andũ aya nĩ twĩharĩirie kũgarũrũka. Nĩ twĩharĩirie kũrũgama wega. Matũ maitũ nĩ meharĩirie kũigua maũndũ marĩa matarĩ na matũhũhũ.
matũ maitũ nĩ twĩharĩirie kũigua maũndũ marĩa mekũgocithia Ngai. Nyonaga ũkĩruga mboco kana mboco ikĩrugwo kana mũcere ũkĩrugwo, ngwĩciria anga nĩ cirio ciothe no nginya ithurwo. Nĩ ikoragwo na mahiga na nĩ ikoragwo na gĩko gĩacio, na ũgĩthura mũcere, na nĩ gũkĩrĩ andũ makĩhũthĩria ũhoro mũno, nĩ kũrĩ mũcere wendagio no gũthiĩ gũtahio hagĩrĩte. Gwĩciria gwĩ kahinda ũtangĩarugire mũcere ũyũ, ndiũĩ kana nĩ ithĩi ciarĩ na thĩna, ciakoragwo itukanĩtie white na brown, no nginya ũrute tũu twa brown, na nĩ tweragwo atĩrĩrĩ, na kau ka brown ũngĩkonũra rĩ no mũcere wĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgagĩthura mũcere waku, ũgathura ndengũ ciaku, ũgathura mboco ciaku, njahĩ ciaku, nĩgetha ũcigĩrĩre riko ihĩe, tondũ ũrenda kũhe andũ mahiga. Na ũgĩkona mũtumia atĩ no gũtahia, ona wĩ mũtheru, nĩ kũrĩ andũ atheru, ndangĩtahio ona nĩũĩ nĩ mwega na ndũrĩ na thĩna, no nginya ũgagĩ ũguo ũrore. No nĩ kũrĩ don't cares matatindanagĩrĩra. Matũ maku rĩ, tareke mahane gĩtarũrũ gĩkĩ gĩthuragĩrwo mũcere ũyũ na gĩgathurĩrwo ndengũ ici. Tareke matũ maku mathuranie maũndũ marĩa mekũigua, ũgathura marĩa ũkũigua na marĩa ũkwenda makorwo marĩ ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Matũ maku reke mathure maũndũ marĩa ũkwenda kũigua tondũ wĩna right. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ anjarĩria ũhoro mũnene mũno wa Luka 11, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria na maandĩko. Anjĩra atĩrĩrĩ, ariũ aya othe ũrona rĩ ti aku, na ndarora rĩ nĩ andũ arĩa magocithagia, nĩ andũ arĩa mainithagia, nĩ andũ arĩa makinyaga tene. Arĩa aya othe ũrona rĩ ti aku, nĩ andũ arĩa mathambagia itĩ cia kanitha, nĩ andũ arĩa mathambagia kanitha, nĩ andũ arĩa rĩngĩ ona makĩnguhĩrĩirie mũno. Ciana ici ciothe ũrona rĩ ti ciaku. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũgũikarania nao nginya ihinda rĩkinye. Nĩ ihinda rĩa ngarari, nĩ ihinda rĩa ndigano. Na Ngai anjĩra nĩ ndakwarĩirie ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa kwaga kũrĩkia hamwe na andũ. Nĩ ndakwarĩirie ũhoro wa ndigano hĩndĩ ĩngĩ. No mahĩtia marĩa ndagĩkire rĩ niĩ ndiandĩkire. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndawaririe, no ndingĩririkana wega ndawaririe na njĩra ĩrĩkũ. Mũthuri nĩ egũkorwo na ariũ atano, atatũ no marĩkararie rĩ, erĩ no marĩkararie atatũ. Atĩ nĩ niĩ ndĩrethurĩra, nĩ niĩ ndĩreyamũrĩra, nĩ niĩ ndĩrerĩithĩria, niĩ ndĩ Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa ndigano, nĩ ihinda rĩa njatũkano, tondũ mwaki nĩ mwaki thĩ. Ũndũ ũrĩa mũrũ wa Ngai agĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Kuona atĩ mũriũ nĩ agakorwo na anake atano. Bwana asifiwe sana. Ndamaka. Ihinda rĩa ndigano
rĩa arutwo a Jesu Kristo na Judasi. Judasi ageretie gwĩka the best, na aragĩrĩria ũthamaki wa mbeca. Niwe warĩ treasurer ũhoro-inĩ ũcio. Ũcio na niwe woyaga sadaka ya makrusedi. Na nĩ ũĩ thiritũ-inĩ ya tũmwo-rĩ, na rũgendo-inĩ rwa Jesu Kristo-rĩ, Judas arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Arĩ level igũrũ mũno kwĩhokeka. Tondũ maandĩko moigaga naguo roho mũũru ũgĩtonya ũrĩa wa arĩa 12. Ũguo nĩ roho mũũru wa mũtonyire. Arĩ mwĩhokeku. Koratha kana mũndũ ũrehokerwo gĩcunjĩ kĩa harĩa Jesu arĩ. Na we ndũrĩ wehokerwo nginya ciringi ya mũcemanio wa mũnanda. Ndũrĩ wehokerwo nginya mbeca cia gĩtatĩ. Nĩ ũrĩa ũngĩkania maũndũ. Ĩndĩ we nĩwe ũthiganaga kanitha wa Ngai. We nĩ ũthiganaga kanitha wa Ngai. Tondũ ngĩnengerwo na ciringi 100 ũige cia kanitha, hahĩtũke mũndũ ena thĩna na ndagũthomithirie ũhoro ũcio, egũkwĩra nengera nĩngũkorwo ndacokia kamũira ũcitware. No kaneana. Ona andũ aingĩ magũkuhagĩrĩria tondũ nĩmamenyaga nĩwe treasurer wa kanitha. Nĩwe treasurer wa kanitha. Nĩwe treasurer wa kanitha. Na mbeca iria wainũkia ũgathiĩ kuonjorithia. Kĩigo gĩikara haha na nĩngũgĩcokia. Ũgekombera mbeca cia Ngai. Na nĩ ũĩ gwĩkombera mbeca cia Ngai nĩ kũrĩ mũtaratara. No we wĩkombagĩra ũrĩa wiki. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Matũ maku reke mathure maũndũ marĩa marenda kũigua. Mathure maũndũ marĩa mekũgocithia Ngai. Ũhoro wa Ngai gũtwarĩria na kiugo gĩake o rũcinĩ ti ũhoro wa itherũ. Ũhoro wa kwĩrutanĩria kũrĩa tũrerutanĩria nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre, nĩgetha wĩra ũyũ wagĩrĩre. Reke ngwĩre kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mahoya ma rũcinĩ na rĩrĩa twambĩrĩirie mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingiuga Ngai nĩ atũtiganĩirie. No nĩ tũciaranĩirwo na andũ aingĩ, nĩ tũreranĩirwo na andũ aingĩ, nĩ tũkũranĩire na andũ aingĩ, no tũtiĩrĩkia nao. Angĩ nĩ megũtũmwo, angĩ nĩ megwĩtũma. Na angĩ nĩ mekũingĩra ũhoro-inĩ wa athii na kĩhuta atĩ mũroconoka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia akĩmwĩra kinyĩria Ayahudi ndũmĩrĩri ĩno. Na nĩ specific Ayahudi arĩa matũire bũrũri wa Misiri, arĩa matũire kũrĩa Migidoli na Tahapanihesi na Nofu. Atĩ andũ a Ngai nĩ mwĩoneire ũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu.
nĩ mwĩoneire mbara ciothe iria hũrĩte andũ a Jerusalemu nacio. Andũ a Ngai, mũtikae kũriganĩrwo. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ kĩroko gĩkĩ, andũ a mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na andũ a Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtieyoneire maũndũ marĩa Ngai ekĩte? Githĩ mũtieyoneire maũndũ marĩa Ngai arĩtie? Githĩ mũtieiguire maũndũ marĩa Ngai arĩtie? Githĩ mũtionete ũrathi ũkĩhinga, ona ũtahingĩte ritho wega na ũtahingũrĩtie? Githĩ mũtiiguĩte mũgambo ũrĩa guo? Githĩ mũtiathĩtwo na mũgathĩka? Na thutha wa gwathĩka rĩ, githĩ mũtionete makinya marĩa Ngai witũ amũkinyũkithĩtie? Thutha wa kũrema rĩ, githĩ mũtionete mbara iria Ngai witũ agĩtũhũrĩte nacio? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndakũnengerire ĩkoniĩ Ayahudi othe arĩa matũire bũrũri wa Misiri, thiĩ ũmarĩrie. Nĩmuonete maũru mothe marĩa ndarehithĩirie Jerusalemu, ona matũũra mothe ma Juda, na mothe rĩu ũmũthĩ rĩ mahũrĩtwo magakira ihooru, matigĩtwo ta maganjo. Andũ a Ngai nĩmuonete Ngai akĩherithia andũ arĩa manorota wĩra wake. Githĩ macio to mahũra? Nĩmuonete Ngai akĩnina na agĩthengia andũ arĩa manahũthia na mananyarara kĩgongona gĩake. Nĩmũiguĩte ngumo ya mawĩko ma Ngai? Ndĩrarĩkirie kũmenya ngoro ya Firaũni nĩyororoire ĩgĩtigĩrwo, ũmũcio wa Firaũni ũgĩtigĩrwo ahonoki. Gũtirĩ andũ omia maũndũ na ahũthia a maũndũ ta ithuĩ tũroimbũra na tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Andũ a Ngai nĩtũmĩtie ngoro citũ, nĩtũmĩtie ngoro citũ. Matũũra maya ma Tahapanihesi na Nofu bũrũri wa Pathirosi, ndũmĩrĩri nĩ yamakinyĩrĩire, uge wa Ngai nĩ wamakinyĩrĩire, no makĩhana tarĩ kũririkanio mararirikanio, makĩhana tarĩ warning maraheo, na magĩthomerwo mawaganu marĩa marĩ namo, na makĩrwo maũru marĩa mekĩte. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩranyitire riboti ĩmwe kuma bũrũri wa UK, harĩa andũ twambanĩrĩirie nao na ingĩmagweta marĩtwa mao nĩmũkũmaririkana, marĩ very active, na Ngai akĩnjĩra aya mũtirĩ hamwe. Gũgĩtuĩka nĩmegũkĩruta magongona ma gũkĩarahũra maroho kwao mũciĩ, na makĩiguithio mũno na makĩigua. Mahũthĩrire pastor ũmwe warĩ wakwa. Gũtirĩ kũndũ kwagaga boma, ũthamaki-inĩ o wothe gũtirĩ kũndũ kwagaga boma. Magĩkĩnjĩra hĩhĩ nĩtũronire rĩu ona tũkĩrutaga magongona ma Ngai,
turute magongona ma kimucii na tukirute twike atia mutumia umwe akingaya ngai muno ni ngiraga ngingaya ngai kuroraga uguo akijira ndeta gutumira tigiti ugathie ngimwira ndugatume tondu ndigathie ndugatume tondu ndigathie na ndikunyitithania kigongona na magongona macio na kinegena muno ndigucio ni twaninite ona mieri mugwanja hihi online ngimwira ndigathie akijira ucio ni mwitio ni gwetha pastor uria ugathie ngimwira ni sawa ngai akurathime ndiamwiririe undu ungi ndironire ndaikirio kabisa mathiko make ni ma Tuesday na arathikwo guku ni ndatigara na mwitio wakwa na ni atigite kana ka tondu by then ni ndirikana he kana twahoire kari na wathe kamieria iganona thura maundu maria kwenda kuigua oguo tarugaga ndengo tathurite oguo tarugaga ndengo utacagurite iria njuru ugaikia dustbin-ini wewe mundu wa bata uthamaki-ini wa Ngai thurania maundu maria kwenda kuigua Jeremia uyu niwe watwirire ati anabii acio magioka kuninwo ri ukuninanirio hamwe nao kenguririkania ringi na tiga gukorwo wi mahoini ma rucini ceremonio tinirehitha ndukae kuonekana ni urehitha ndukae kuonekana ni urehitha ndukae kugwetwo we ni uratwikire tureita Bwana asifiwe sana thurania maundu maria urenda no mamenye wega utue matua iguru ria maundu macio angiona matindaga kuoneka kanitha-ini tondu wa kuria mathomaga maikaraga mehithite na nikio gitumaga wone ona kanitha-ini no uhe mundu irage kuruta tondu gakurubu-ini karia me thiini wako ndarenda gugaconora andu mena mathina maingi muno ona ndangĩina gũkĩinwo ndangĩgoca gũkĩgocwo ona ndangĩhoya gũkĩhoywo okire hau ceremonio ndukanakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai o ũguo ceremonio tondu andu maretigira andu matiretigira Ngai matu maku ni mathure kana mekwenda kuigua ndeto cia gakundi kanini kana ukwenda kuigua uhoro wa kigongona kia Ngai maitho maku ni macagure mekwenda kuona na kuigua kuona wega wa Ngai no tugi wa Ngai Bwana asifiwe sana kana ukwenda kuona uria andu maroiga andu aingĩ nĩmetigagira nginya kũingĩra woro-inĩ ĩno na ndũkanathaithe mũndũ
nimetigĩra nginya kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ndũkanathaithe mũndũ. Ruta wĩra ũrĩa ũgũtwarire. Tondũ nĩ tũtũrĩte tuohetwo nĩ watho wa ndini wa gũtungata Ngai tũkenie andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũtũrĩte tũcinĩte ũbumba nĩgetha tũkenie andũ. Nĩ tũtũrĩte tũrutĩte wĩra wa gũkenia gakundi tũkurubu twa andũ arĩa etĩĩi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio tũrawonire thĩinĩ wa Jeremia 43. Ũhoro wa andũ aya etĩĩi. Ũhoranio na andũ, wohanio na Ngai. Ũhoranio na ndini, wohanio na Ngai. Ona no ngwĩragwo na gũkũ Theophilus TV, ũyũ mũrata wa Ngai kana Theophilus Church. Wĩyohanie na Ngai. Na nĩ ũĩ weyohania na Ngai ndũngĩconoka. No ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende gũkenia andũ. Harĩ ũmwe ũranjĩrire nĩ athomerwo mũno, orio ciũria araga gũcokia ũrĩa ciagĩrĩire. Na ũrĩa ũramũthomera ti nyina kana ithe. Ũrĩa ũramũthomera ti mwarĩ wa nyina. Ũrĩa ũramũthomera ti mũndũ metanĩtio. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũkurubu twa andũ arĩa etĩĩi nĩtuo tũratongoria thĩ. Nĩtuo tũratongoria matũũra. Ona no tuo tũingĩrĩire makanitha. Ũkoraga pastor nĩ agĩa na gakurubu gake. Bishop nĩ agĩa na gakurubu gake. Kandũ arĩa etĩĩi. Harĩ mũtungatĩri ũmwe wanjĩrire nĩ anunĩte ita rĩake we. Na he gakundi karĩa ona ingĩka atĩa gatingĩgarũrũka nĩ gake. Ngĩmwĩra mũgũthiĩ nako. Nĩ rĩu tũndũ tũrĩa tũmakagia. Mũgũthiĩ nako. Kuuaga othe. Mũthiĩ mũgake kanitha wanyu harĩ. Wĩra ũndũ ũkwenda guoya. Na andũ arĩa ũretigĩra nĩo magũkorete hau. Ndũrĩ mũndũ ũthiĩte gwetha na ndũrĩ mũndũ ũthiĩte gwake. No agoka kaingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthiĩte gwake. Andũ arĩa etĩĩi mũno na tũkundi tũtũ twĩtĩĩi, aya matarenda kũigua uge wa Ngai, ndũrĩ kwao nja. Ona ndũrĩ kwa mũndũ. We nĩwe wĩ gwaku. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩ gwaku. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa Jeremia 43. Akĩarĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa raini yake rĩtũcokere hanini. Asaria wa Hosaia wa Johanani wa Karea mena andũ othe arĩa etĩĩi makĩaria makĩra Jeremia atĩrĩ, we nĩ maũndũ ma maheni ũraria. Jehova Ngai witũ ndakũreketie uge ũũ atĩ mũtigũthiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo. Bwana asifiwe sana. Matũ maitũ rekei mende kũigua mũgambo wa Ngai. No andũ aingĩ mendaga gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ aya etĩĩi. Mendaga gũthikĩrĩria andũ a tũkundi tũnini. Ona he karwĩmbo kainĩtwo gakundi kanini ne. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ihinda ikinyu ũtue matua.
Nĩ ihinda ikinyu tue matua. Nĩ ihinda ikinyu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Matũ maku mende kũigua maũndũ marĩa maragocithia Ngai. Ndũkanakorwo wĩ mũcogeri wa ngũĩ. Ndũkanakorwo wĩ wa kũiyĩra andũ indo cia kĩgongona. Ndũkanakorwo wĩ wa kũhurunja wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakorwo wĩ wa kũiya indo cia nyũmba ya Ngai. Ngai nĩ agũteithie. Ndũkanakorwo wĩ wa kuoya kĩndũ ũitange. Hallelujah. Ndũkaneke ũndũ wa kũrakaria Ngai ũhane tarĩ kũmũthirĩkia ũramũthirĩkia naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya mathaa maya nĩ maratharanwo mũno. Magĩcirio nĩkuo hinya ũrĩ. Hinya wĩ thiri-inĩ ya ihoya. Nĩ Danieli woigire. Hinya ndũrĩ gĩthai-inĩ kĩrĩa bishop okaga. Hinya ndũrĩ mathai-inĩ marĩa nyingagĩra. Oko ndũrĩ wamenya. He handũ hinya ũrĩ. Hinya ndũrĩ mathaa maya ma mahoya ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ. Rĩrĩ nĩ igongona iharĩrĩku. Nĩgetha hote gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, he harĩa hinya umĩte. Tiga gũteng'erania na mathaa. Teng'erania na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Tiga gũteng'erania na mathaa. Teng'erania na kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo wonaga niĩ nditeaga raini. Ndoiga nĩ rũcinĩ nĩ rũcinĩ. Ndoiga nĩ hwaĩ-inĩ nĩ hwaĩ-inĩ. Ndoiga nĩ thaa inya nĩ thaa inya. Tondũ tũkundi twa andũ arĩa etĩi aya maroiga marekererio mathiĩ Misiri makarĩagĩre ũgeni kuo. Aingĩ ao nĩ mbeca methaga. Na ti ũru gũgĩetha mbeca. No ũmenyerere. Ũthamaki wa mbeca nĩ ũthiraga. No ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira. Fedha na dhahabu nĩ cia mwene kiugo na nĩ ithiraga. Ona nĩ ũgandaga moko ũkaremwo nĩ kũnyita ciringi. Ngai arotũteithia mũno. Tigai gũcinĩra Ngai ya mũndũ ũbumba. Tigai ariũ na ithe witũ gũcinĩra Ngai cia andũ anja ũbumba. Gũcinĩra Ngai cia arũme ũbumba. Tigai na gũcinĩra Ngai ya mũndũ ũngĩ ũbumba nĩ kuuga gwĩka ũndũ ũkenie mũndũ. Na nĩ ũramenya biũ nĩ mũndũ ũrakenia. Bwana asifiwe sana. Na gũkenia mũndũ gwĩka ũndũ ũkenie mũndũ
wainamirira ngai ya mihianano tondu kugwatwo ni kirumi ni aria mehokaga mundu wina mwiri na thakame uguo rumagwo direct kuri andu arume na no tunyitanite moko nao tugithaitha ngai kuri andu arume na turi rugendo-ini tugitana dada na ndugu tugutendereza no ni meheririo orodha-ini ya irathimo. Bwana asifiwe sana. Tigai gutegera matu manyu ngai cia kungi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 44 verse 6 atĩ ũndũ ũcio nĩguo watũmire mang'ũng'ũrĩka ona marakara makwa maitĩke makane matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu namo nĩ makĩanangĩtwo magatigwo oro ũguo makirĩte ihoru o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ. Nĩ harĩ maũndũ ndĩreciria ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngethithimũkwo ngona andũ aya matiranyita na matirataũkwo. Nĩ ta ũrĩa wonaga no ũkorwo wĩ barabara hakorwo harĩa mbere harĩ ũndũ ũroneka ngari iria mũrahĩtũka nacio igakwĩra rũgama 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 ndũngĩkĩra na hau no ndũraigua ũkageria kũrũgama ũkageria kũrũgamio ndũngĩrũgama. Heno ndĩraiguĩra thĩinĩ wakwa na ndiendaga mũcaya ũguo mũcaya ũcio ingĩigua nĩ ndacaya na thĩinĩ mũno na Ngai nĩ agurĩtie ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩ makagĩra andũ akwa. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhumba nguo cia mwĩonanio. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhumba nguo cia mwĩtĩo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo okorwo ndũrĩ ũrataũkwo. Nĩ ihinda rĩa gũthara anake, nĩ ihinda rĩa gũthara airĩtu, athuri na atumia, nĩ ihinda rĩa kũmathara ariũ na airĩtu witũ. Ti ihinda rĩa kũria andũ kana nĩ moĩ we wĩũ nĩwe nini niĩ mũnene gũkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩu. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mwĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Arahũkai ndungata cia Ngai. Arahũkai ariũ na airĩtu witũ. Arahũkai tondũ mwene wĩra marakara make marorete gũitĩka. Marakara ma Ngai marorete kũrekererio thĩ. Morirũ nĩ monekanĩte, mbugĩrĩrio nĩ cionekanĩte, maheni nĩ monekanĩte. Nĩũĩ kĩgongona kĩa maheni kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro wakĩo korwo aingĩ anyu no maririkane ngĩmwĩra kĩambararaga
na mwaki wa maheni nduhorekaga. Mwaki wa gwakio na maheni nduhorekaga. Tarĩu ngĩambĩrĩria kũhenania ũhoro waku, ũcio mwaki ũkoragwo nginya na maũndũ mahana ma. Bwana asifiwe sana. Rekei tumenye marakara ma Ngai, na ndĩna mũcayo mũno na bũrũri wakwa. Ndĩna mũcayo mũno na athuri a bũrũri ũyũ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ andũ aingĩ me metha-inĩ nĩ kũrĩa mararĩa, ona matirĩ na habarĩ. Ate kĩgongona nĩ marokire Freemasons. No ũhoro agakinyia hau, rĩu kareciria nĩ kambuni yoka kwandĩkana, kaya areciria nĩ kĩu. Harĩ mũtungatĩri ũmwe ndĩretire marĩ erĩ atatũ, ngĩmera nĩ ndĩrenda itũra rĩanyu haiya ũmũthĩ nĩ mweri cigana, Pastor Ruthu ũhũrĩre thimũ nĩgetha ũndirikanie atungatĩri ana Nyuki moigĩte magoka rĩ, tondũ twĩna mũbango tũragĩire naguo na no nginya ũkinyanĩre, na nĩ mũndũ ũcio wĩ Ngai-inĩ, mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũnjĩre nĩo ma requestĩte gũka kũnyona atungatĩri othe ana Nyuki, na niĩ harĩ arĩa ndĩretĩte ndĩramera andũ a Ngai. Niĩ ndamwĩta ndutũrũre ngoro ĩno yakwa harĩ we. Ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ meciragia ta andũ, kakwĩna thĩna Bishop. Ngĩmwe ndĩrenda kwĩrutũrũra ngoro ĩno, kwĩitũrũra ndĩmĩitĩrĩre metha-inĩ yanyu, mwamũkĩre ũrĩa mũkwamũkĩra. Naho mũkĩnjĩra ona tambĩtie ũkwenda tũkũhoere atĩa mũndũ wa Ngai, ngĩmwĩra ndĩna ruo nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrorete kũingĩrio Kenya. Tamaka erĩ moigire atĩ ndigũkiugaga nĩ kanitha wĩna thĩna kana nĩ mũciĩ wĩna thĩna, kĩrigwo atĩrĩ katwĩre bũ ĩrĩkũ. Ngĩmũria ũcio ti ũndũ, ti kaba mĩciĩ thire, no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame. Rĩu ũguo nĩguo gũtwĩtagĩra. Okay, sawa, rĩu ũrakĩona atĩ tũtirĩ hamwe, andũ aitũ nĩ anyinyi mũno mwĩ hamwe. Mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe nĩo moigire Ngai nĩ wacokia mahoya maitũ. No kona mũndũ ũcio akiuga ũguo, mũtumia ũcio akiuga ũguo, ena ruo rwa ngoro thĩinĩ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ kenda ndakorire ndĩna andũ erĩ maranyitana marandaũkwo. Ona mathiĩ twarĩkia tondũ nĩ ndakĩmatarĩirie, ndarigirwo rĩu rĩ nĩ ngũrũwe ngũitĩra ruru kana nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ, no githĩ Ngai tiwe ũranjarĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno wa gwĩta hunjia na ndĩmabangĩte ũguo, na nĩ metĩkĩrĩte na maroka andũ 10, andũ 9. Ndiraririkanaga ũndũ ũcio, ndirikanirio nĩ Ngai ũtukũ. Bwana asifiwe sana. No gatagatĩ-inĩ ka andũ acio hatiraga ngoro igĩrĩ irataũkwo ikamenya no ngĩ nĩaroka gũkwĩra hau ndarĩ na tigiti, na ngari ũgĩikĩre maguta mani, nĩ tũgoka
nĩ gũcokanĩrĩria andũ we tondũ andũ nĩ maingĩrwo nĩ mentality ya kambĩni ũcokanĩrĩria andũ twarĩre mũtungatĩri ũrĩa ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa senior bishop. Andũ othe nĩ ahũhu, nĩkĩo ndakwa andũ me metha-inĩ no matirataũkwo. Watu wanaendelea tu, andũ mararĩa kama kawaida, andũ maranyua kama kawaida. Andũ nĩ hĩndĩ mambĩrĩirie ũhoro wa fashion show. Acio na Nyuki magĩũka nĩ njĩtĩte Laikipia matanyihĩire 20 ndĩmahe mawoni makwa ma wĩra ũyũ wa Mwathani. Kũrĩ ũngĩ kwa Njora njinũrĩra nĩ tũgũkĩiganĩra Theophilus ithuothe. Ndĩrona andũ methĩ haiya andũ me kũraihu ĩ, nĩ tũgũkĩiganĩra Theophilus rĩu ithuothe, rĩu rĩu tũtuĩke Theophilus ithuothe. Ngai ndarigwo atĩrĩ ĩka twĩtĩtwo atĩa. He ndagĩtarĩ ũmwe ndoririe atĩrĩrĩ hĩndĩ Reverend Lecho arwarĩte na Ngai nĩ akĩmũhonirie. Ndagĩtarĩ mũna aranjĩrire ũũ nawe wanjĩra ũũ na ũngĩ aranjĩrĩte ũũ kama tathomagĩra thukuru ĩmwe to mũtiraheana riboti ihanaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreta andũ ũmagaĩre mũgate wa muoyo, ũmarona mbeca ũmekĩre ngari maguta na ũcoke ũkĩmere kana ũrenda othe ũcinũrĩrwo hau gatagatĩ. No wamatarĩria amwe ao nĩ maranyita na magataũkwo. Nĩguo nĩ tikũhingũra makanitha. Ndirona makanitha macio mahingũrĩte tiga gwĩtia na branch. Taniĩ cingiyĩte mũno branch. Rĩrĩa Ngai aheire ũtaũku ũkĩmenya andũ mahingũragĩra branch magetia githĩ ti mwĩrĩ ndĩrenda kũgaya wa Kristo. O acio mena makanitha-rĩ ũkai ndĩmũhe idea. Gayane ũgĩ ũyũ na inyuĩ, gayane ũmenyo ũyũ na inyuĩ, na ndĩmwĩre harĩa kanitha wa Ngai ũkinyĩtio nĩ ndamathia na tũmenye ũrĩa tũgwĩka. No Ngai nĩ mwega to twaria nao haiya ona tũtirecirĩtie ũguo ona tũtironete ũguo. Twĩke atĩa? Nĩwona kũu kĩgongona-inĩ kĩu-rĩ thiĩ ũgarũre mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ. Niĩ ndinakwĩra ũcenjie rĩtwa rĩa kĩgongona gĩaku. Nĩwona kũu mũrĩ githĩ ndũreita o ũrĩa ũrakĩĩta Blessed Chapel kũrĩa kwa Reverend Joe. Ikara kũu no wĩike ona nona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa Tuesday nĩ harĩa tungatĩri njĩtĩtie makanitha marĩa matahutĩkaga. Hallelujah. Na matiramakia. Na tano nĩ makonfirmĩte nĩ magoka. Andũ aitũ mwatũra na gĩathĩ mũheaga andũ gwĩ kũndũ kĩraroria andũ. Gwĩ kũndũ kĩraroria andũ tondũ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mũkwenda tũrikarike gĩathĩ-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũkwenda tũrikarike ũndũ-inĩ ũyũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa Mwathani. Nĩ mũkwenda tũrikarike. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũrĩa wĩ mbere nĩ mũritũ. Na ũngĩkona mbara yarahũka nditũ ũkamenya hena ũndũ ũrahotanwo tondũ ũndũ o wothe nĩ ũrĩ kĩgerio. Ũndũ o wothe mwega nĩ ũrĩ kĩgeranio.
Arĩa angĩ makĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa maũndũ matiganĩte, niĩ nĩ mĩoyo ndĩramathia. Nĩ andũ ndĩrenda kũhingũra maitho ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũingĩrĩte bũrũri-inĩ. Ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũbangĩtwo kũingĩrio makanitha-inĩ. Do you know? Nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ mwanyitire andũ a Ngai, na nĩ ngũmumbũrĩra ũmũthĩ, nĩ ngũmũririkania. Ngai andeithie gwĩ kanitha ũmwe waruta igongona iritũ mũno rĩa kũnina makanitha mothe ma kĩroho macoke ndini-inĩ ciao. Ndiũĩ kana no mũririkane mũgambo ta ũcio. Ti igongona nĩ rĩarutwo, ndini ciothe nĩ ciarahũka tondũ nĩ ciaingĩra orodha-inĩ ya mũmena Kristo. Rĩu maretia na makaruta magongona ma gwĩtia ciana ciao iria ciathire kũhingũra makanitha ma kĩroho. Na ngĩmwĩra nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na ngĩmwĩra mwĩharĩrie, nĩ ũretio kwanyu gĩcagi. Nĩkĩo ũrona na hujingi mahingĩte kanitha, kĩa gĩthome ndinina o kũrĩa baba na mami magĩthomaga, nĩ igongona irute. Haiya, na ũndũ ũcio ũngĩwanĩrĩra mũno. Rĩu igongona rĩrĩa rĩrorete kũrutwo bũrũri wa Kenya rĩa ũthamaki wa nduma, andũ nĩ megũtũmwo makanitha-inĩ. No this time loud megũka na mbeca nyingĩ mũno. Inyuĩ mũkorokagĩra mbeca nĩ mũgũciona, no ti theru. Inyuĩ mũkorokagĩra mbeca kĩgongona-inĩ nĩ mũgũciona. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ ũĩkaine. Na nĩ mũĩkaine ũkoroku wanyu harĩ ũrĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩmũhithĩte andũ a Ngai. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe itamũgweteire. Nĩ ngũmũririkania na ndiĩnoga nĩ kũmũririkania. Ngĩmwĩra igongona nĩ rĩarutwo, na rĩarutwo ndini igĩclaim ciana ciao. Niĩ taundire maciaro ma AIPCA makaruta igongona makoiga ciana ciothe ikũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twacietia. Rĩu na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na gwĩtigithũkania na ihumo citũ cia kĩroho. Na rĩrĩa Ngai anguũrĩirie ũguo, nĩ twagire na igongona rĩa gwĩtigithũkania na kũrĩa tumĩte makanitha. Matwetha matwage rĩera-inĩ. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macokete mĩgarũ na arĩa matithagia. Na arĩa wacokanĩrĩria a kĩroho, ũkaigua mũndũ ũcio erebo ya thĩ hanini, no nĩ ngũmwambatĩria kĩroho-inĩ. No igua angĩ ũrameta magagwĩtia tigiti, na ena ngari ya hinya mũno. Ai nĩ ngagĩũka no wakĩnjikia cia maguta mani, ũgakĩmatwa na mũtu, we oka we mũndũ wa Ngai tiga kũmaka. Tondũ kwanja ihinda rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩria tũkundi tũu nĩ ũndũ wa tũrorete ithurano-inĩ no igũkuhĩrĩria na no igũkinya, andũ mageciria tũrenda kũrũgama. Niĩ ndingĩtukania ũteti na kĩgongona kĩa Ngai. Gĩtĩ kĩrĩa hetwo ti kĩa mĩaka 5, nĩ kĩa nginya ngoima thĩ. Bwana asifiwe sana. Tegai matũ mũigue maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Friday kwĩ mũtungatĩri wokire akĩnjĩra kũrĩa gwa Kairũ
ngimwira ndugacenjie kanitha ritwa, ikara na ritwa riu Ngai akwariirie, kuu nikuo nguka gukurathimira, nawe wike ona nona na ndimetagio na teni na ni aira, ona guthi kumarathimira igongona ciao ndimetagio na ndururu, ona ndimetagia mbeca cia maguta, no magiuka ndimatare nimethaga mbeca cia maguta. Ngai witu ni Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na maũndũ marĩa andũ mareciria. Haiya. Nĩ ihinda rĩa gũteng'erania na mĩoyo ya anake, ya airĩtu, ya athuri na atumia. Nĩ kũrĩ ndacokanĩrĩirie magĩthiĩ kũgũra ngari cia gũkua mĩĩrĩ, Hiace. Ngĩmoria ndungata cia Ngai, atĩ mũna project ĩrĩkũ mũrenda ndĩmũnyitĩrĩre? Ithuĩ rĩ tũrĩ ahonoku Jesũ nĩ Mwathani, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ twathondekire gĩtatĩ. Hallelujah. Kĩrĩkũ? Nĩ tũrenda kũgũra Hiace, nĩ tuonete ya gũkuaga mĩĩrĩ. Ngĩmũria meko maguta marĩa mũhũthagĩra anointing oil. Akĩnjĩra ima ya ndungata ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahete gĩtĩo na nĩ ngenagĩra andũ acio mũno na niĩ ndimahithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ta tungatĩri rĩ na ta arĩithi rĩ, tokai haha tũcire, tondũ nĩ tũgũkĩgũra ngari ĩno rĩ, nigetha mũtungatĩri agakĩona kanyamũ rĩ, ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩkarathimirwo wĩra ũrĩkũ? Nũũ ũgakorwo wa mbere gwĩka experiment na ngari ĩno? Nĩwe. Na rĩu Ngai ndakũhoya ũreke ũyũ akue, andũ aya matigwo mone mbeca, makiuga ĩhĩ. Ngĩmera gĩtiganai na wĩra ũyũ ti wanyu. Makiuga nĩ ti itherũ nĩ atĩa tũrekaga. Andũ aingĩ mabataraga kũrũngwo hanini mekĩoneki-inĩ. Ngĩmera ũyũ ti wĩra wa thĩnjĩri Ngai. Kũgũra ngari ona tũmĩrathime tuge Ngai arathime wĩra wa moko maitũ, nĩ kanitha wambĩrĩria kũnina. Na ngĩtangatha ũhoro ũcio haha, ngĩra makanitha tigai kũgũra ngari cia gũkua mĩĩrĩ. No mũtungatĩri ũmwe wanumire wa kanitha ũmwe magũrĩte kũrĩa Nyeri. Akĩrĩ o gũtherithia, andũ maratherithia nginya gĩkuũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ndĩgũkiuga nĩkĩo no kana atuĩtwo nĩ mwarĩ rĩ, kagũthirwo nĩ bikibiki gagĩkũ nĩko karĩ ka mbere gũkuo nĩ ngari ĩyo. Akiuga nĩ ndoima kĩama-inĩ kĩu. Okire ihenya Njatha-inĩ by 6 arĩ Njatha-inĩ. Akĩnjĩra nĩ ndataũkwo nĩ ũrĩa wanjĩrire mũndũ wa Ngai. Ndiataũkagwo ndarigagwo ũraiga atĩa na biacara no biacara. Anjĩtaga ũtukũ akanja nĩ umire. Anjĩraga atĩrĩrĩ, ndũkamake, ona maguta marĩa ũkũhũthĩra rĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Kamatiga kũmaka, kanitha nĩ ũprovidaga. Kanitha ũrĩa ndungataga nĩ ũprovidaga maguta ma kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ, gacai karĩa ndĩnyua, tiga kũmaka. Akĩnjĩra ndĩna ruo ngoro-inĩ tondũ nĩ warĩtie, no kĩnjĩra ngĩgũkararia. Ngari ici ndasuggestaga igũrũ, ũhoro ũyũ ũrambĩrĩirie gwakwa. Atĩ kamĩtĩ-inĩ moigaga atĩrĩrĩ, tũtigũgĩthĩnĩka tondũ tareke kwĩra andũ a Ngai nĩ mahũthagĩrwo nĩ Ngai tondũ kĩoneki kĩa mũthuri ũyũ ma nĩ kĩahinga. Kĩambĩrĩria matiraririkana nĩ gĩkuũ gĩkuũ na nyina mwana no ararĩra, no akaigue naguo
ati kioneki giaku tamakani gia confirm ni Ngai andu ni aritu reke kwire tamakari wendo gutinda ugithina kuu gukombora hias hakuja kanitha wi haha ciku kanitha-ini akirio gukira hau akaigua ngoro-ini hinyĩrĩrĩkĩire kwanja coka ririkana nĩ eritwo na meritwo marĩa hunjio na magĩkararia tũcio kamũgĩtĩra hinya mũno kabarĩre ũtoĩ ũndũ tondũ ndũtuagĩrwo no rĩrĩa wamenya nĩ ũtuagĩrwo Mwathani Ngai witũ arogocwo ngĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makanitha mwambĩrĩria biacara ya simba na mwambia kũgũra ngari kwanja harĩ mwe wandutĩire ũira ngĩtheka ngĩũma mbaru tondũ andũ magĩũka nĩ mahingũkaga ngoro akĩnjĩra tareke ngwĩre bishop wĩ Ngai-inĩ niĩ ngari ĩrĩa ndwarithagia ndĩ ndereba ndĩ mũhunjia ya gũkua mĩĩrĩ ti yakwa kwĩ hĩndĩ ndakinyire kanitha ngĩhumba nguo cia kanitha ngĩthi kuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nyambĩrĩrie kanitha okorwo nĩguo makĩambagĩrĩria naguo rĩ thimũ ĩgĩũka halo mũhunjia Mwathani arogocwo kĩra chairman ĩno nĩ thimũ ya wĩra thiagai na mbere akĩruta nguo ciothe njĩri ndakũhe ũira wa arata akwa Bwana asifiwe sana akĩruta nguo ciothe njĩri akĩiga thĩ akĩra chairman hũrĩra mũhunjia ng'ania okay tondũ wĩra nĩ woneka no anjĩrire rĩrĩa waririe ũndũ ũcio ngĩhingũka maitho Jona haya na atĩ ndaninire wiki igĩrĩ itarĩtie ũndũ ũcio na ngawanĩrĩra Ngai akĩmũthara ngĩmwĩra ũkĩruta nguo nĩgetha ũthiĩ ũgakue kĩimba na ngari ĩyo wokĩte nayo kanitha njũkaga nayo ngamĩiga harĩa atĩ andũ mamĩonaga makagerera ũguo Bwana asifiwe sana tondũ andũ aingĩ tũrora nĩ kwaga kũmenya information is the power Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie ũguo tũwĩra tũtũ nĩ twaku wĩ wiki kĩrĩa tũrute wĩra internationally ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie Bwana asifiwe sana na mwanyu nĩ mahũthĩkĩte mũno maũndũ maya ndĩraria na Ngai amũrathime ihinda nĩ ikinyu andũ othe merwo na mamenye andũ othe mathwo na maigue na mathike nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo githĩ ti ithuĩ tũrainĩra rwĩmbo mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Bwana asifiwe sana na ndĩrona ũndũ mũndũ aiguaga akenete tondũ maingĩrĩtie biacara meciria mao biacara ya ũndũ no we nĩ ũrona biacara-inĩ ĩyo ndĩrĩ na Ngai ũkagarũra mũndũ ũcio akagarũrũka iyo nĩ achievement njega mũno nocio nĩ ũhotani mũnene mũno wa Ngai witũ ona andũ gũkũigua na mũtirĩ kanitha ũmwe magakwĩra nĩguo wona bishop nĩ watũtara nĩ twaigua na nĩma magĩcenjia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ maingĩ ma marĩa tũreka nĩmo maratũma marakara ma Ngai
maiyũrĩrĩre thĩ, marakara ma Ngai matũkinyĩrĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, rĩu rĩ, tondũ ũcio Jehova Ngai mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekũũria ũũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ, tarĩ kwenda mwendete kwĩyũkĩrĩria inyuĩ ene, nĩgetha mwĩninithie inyuĩ arũme na andũ anja na ciana ona tũkenge mũthenge kũu Juda, nĩguo kwage gũtigwo mũndũ ona ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthirĩkagia mũgatũma ndakare, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu, mũgĩcinĩra ngai ingĩ ũbumba gũkũ bũrũri wa Misiri, o gũkũ mũkĩte kũrĩrwo ũgeni. Anga no mũrenda kũninwo mwehere biũ, na mũgwatwo nĩ kĩrumi, ona mũmeneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Anga no mũrenda kũninwo mwehere biũ, na mũgwatwo nĩ kĩrumi, na mũmeneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Rekei tume njĩra-inĩ cia waganu, tũtige gũcambithia Ngai witũ. Rekei mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩcenjie, muonere witũ wa maũndũ ũcenjie, mũiguĩre witũ wa maũndũ ũcenjie. No mũrerirĩria kũrĩra ũgeni Misiri, no mũrerirĩria gũthiĩ raha-inĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. No mũrambararia ngai cia mĩhianano, no mũracicinĩra ũbumba, no mũreka maũndũ marĩa matekũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũreka maũndũ marĩa megũteithia Ngai. Tigai kwĩninithia. Athuri, atumia na airĩtu, rekei tũtige kwĩninithia. Mũrenda matũũra maitũ matigwo maganjo. Mũrenda nyũmba citũ ituĩke maganjo. Tigai kwĩninithia. Jehova Ngai aratwĩra tũtige kwĩninithia nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Rekei tũtige kũingĩra raha-inĩ cia Misiri. Rekei tũtige kũingĩra maica-inĩ ma Mũmisiri. Mũrenda kũninwo mũthire biũ, mũgwatwo nĩ kĩrumi, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrenda tũmeneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Ngai nĩ tũkũgarũrũka na nĩ tũkũruta wĩra waku ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 9 ĩkoiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũriganĩirwo nĩ waganu ũrĩa wekagwo nĩ maithe manyu, na waganu wa athamaki a Juda, na waganu wa aka ao, ona waganu ũrĩa mwĩkaga inyuĩ ene, ona aka anyu ũrĩa mekaga o kũu bũrũri wa Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ya 10. Nao matirĩ marenyihia ona ũmũthĩ, ona kana magetigĩra, ona kana makarũmĩrĩra watho wakwa, ona kana irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, iria ndamwathire ona ngĩatha maithe manyu. Tũtirĩ tũrenyihia. Tũtirĩ tũrenyihia ariũ na ithe witũ. Watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai tũtirĩ tũraũrũmĩrĩra. Maũndũ marĩa twĩrĩtwo nĩ Ngai twĩke tũtirĩ tũrameka. Ngai ũyũ nĩ Ngai
Laini ya 11 koiga atĩrĩ, tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũmũũmĩria ũthiũ wakwa ndĩmũgere ngero njũru, naguo ũguo nĩ ta kuuga ng'ũrie Juda guothe o gũkũng'ũria biũ. Ngai ndũkanyũmĩrie ũthiũ waku Mwathani. Nĩngũcenjia mĩĩkĩre yakwa ya maũndũ. Ndũkomĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai ũthiũ waku Mwathani. Ndũkae gũtũmĩria ũthiũ waku. Ngai ndũkae kũng'ũria wĩra waku nĩ ũndũ wa marakara. Ndũkae kũng'ũria kĩrĩndĩ gĩaku nĩ ũndũ wa marakara. Ngai ndũkae gũtũgera ngero. Ngai nĩ twagũthaitha mũno. Ngai ndũkae gũtũmĩria ũthiũ waku. Ngai ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Ndũkae gũtũgera ngero na ndũkae gũtũmĩria ũthiũ waku. Nĩ twaigua na nĩ tũgũtigana na mehia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkũgerera njĩra ciaku igũteithia na ikũgocithie. Ngai ndũkae gũtũng'ũria tũthire biũ. Ni Jehova Ngai ũroiga atĩ nĩngũmũũmĩria ũthiũ wakwa. Ni Jehova Ngai aroiga atĩ na ndĩmũgere ngero. Ngai ndũkae gũtũgera ngero. Ngai ndũkae gũtũnina. Ngai ndũkae kũngera ngero. Ngai ndũkae kũnina. Ndũkae kũnina andũ aya. Ndũkae kũmomĩria ũthiũ waku. Tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twaigua maandĩko maku matheru thĩinĩ wa Jeremia 44. Nĩ twaigua nĩ ndaririe kiugo gĩkĩ Ngai na ngĩra andũ bũrũri nĩ wombĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Riri wa Ngai nĩ wathenga bũrũri-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo wathenga bũrũri andũ matirataũkwo atĩ bũrũri no thamaki nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Anabii no mararatha. Rĩrĩ nĩ tarĩo ihinda rĩrĩa Ngai akirĩire Isiraeli mĩaka 400. No andũ no mararĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragĩria nĩ aiguaga. Ngai tũigue. Ndũkae gũtũgera ngero. Ndũkae gũtũmĩria ũthiũ waku. Mũgambo ũyũ no wawĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa hĩndĩ ĩngĩ. Na ngĩanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ ngĩkĩra. Bũrũri nĩ wombĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wombĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ngai ndũkae kũgera ngero. Ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ thayũ. Twĩ wĩra wa moko maku Ngai.
twĩ wĩra wa moko maku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũthaitha mũno ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Riri wa Ngai reke wonekane na hinya wa Ngai reke wonekane. Ngai kĩgongona kĩama. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũigua tha, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndakwambararia mũno mwene tha, ndakwambararia mũno mwene riri. We wonekanaga ihinda rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama wenda kwĩyonithania andũ aku, na ndũtĩraga na ndũceragĩrwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩyonithanie mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane tu. Tũririkane tu. Tũririkane tu Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke ũthiũ waku ũtige gũtũmĩra Mwathani. Reke ndũgatũgere ngero mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twahera Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Twahoera ngoro citũ na meciria maitũ ona rũrĩmĩ rwitũ. Twahoera ciĩga citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twĩrirĩirie mũno gũgũtungata. Nĩ twĩrirĩirie mũno gũkwambararia Ngai. Na tũrakwambararĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ matatũiyũkĩtie na andũ matangĩtũigua. Ngũkwambararĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ matangĩnjiũkia. Ngũkũgocera gatagatĩ-inĩ gaka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ũtugi waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Wĩhokeku waku reke ũtũigane. Jehova, ndũkareke tũũmĩrwo nĩ ũthiũ waku. Ndũkae gũtũgera ngero Mwathi witũ. Twehererie ng'aragu ya maũndũ ma thĩ. Twehererie ng'aragu ya mawaganu. Twehererie ng'aragu ya ũkoroku wa mbeca. Twehererie ng'aragu ya ũrimũ, ya marĩtwa me ngumo na marĩ igweta. Twehererie ng'aragu ya macindano ma wĩra waku kĩũmbe. Twehererie ng'aragu ya ũtongoria. Twehererie Ngai. Twehererie Mwathani. Ndũkae kũgera na ngero kana tũũmĩrwo nĩ ũthiũ waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene hinya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Wĩhokeku wothe nĩ waku. Jesũ kĩgongona kĩa morotĩo na ũrũkumio. Wĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwagĩrĩru mũno Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Igua tha. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩama. Jehova Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Jehova tũririkane no tũtoranĩrie. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. No ndũgatũmĩrie ũthiũ waku Ngai. Ndũkanyũmĩrie ũthiũ waku Mwathani. Ndũkae kũgera na ngero. Ndũkae kũninana. Tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tuike mwathiri wake ingeni tioroma. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ amũkũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru ni twaregana ciana citu muriithi mwega magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano maria metagia thakame ya ciana ni twamarega na twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo ruciaro ruru rwitu rutikunyariirika rutikuherithika twarutigithukania na maruo mothe twarutigithukania na mathina mothe twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ shaitani twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe twacitigithũkania na ikuũ ciothe twacitigithũkania na magongona mothe ma shaitani na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka amen.
Jeremia 29:11 kuga atiriri nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩnyamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.